Kuja. Dina moto. Wena moto. Urautire ku mundu Kagure. Reke ngwire turatwaragia nake. Ko. Online. Kagure. Family yakwa ni yarega. Kurega kiga. Family yakwa ni yarega mundu ucio. Vipi gani? Haiko ni wota zake. Kuja. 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 No rocio ri ndiekane nie ndiekane we ndiekane uyu ndikauge kona niguo gukoragwo mundu aikiragio mundu aikiragio waingĩrio na gũkũ rĩ rĩtũigua athire akaya tũtinamũigua rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩra na mũrango ũyũ Ngai akauma rĩu niĩ ndiĩ kana akoragwo akuĩte andũ acio kana ekaga atĩa Matina ngegeria hau bagi. Atau aratinangagira uri wanyona nyumĩte haha gũkũ ndĩ mĩeri igana Itatu. Rĩu mwana ũcio athiĩ ũguo. One gũcoka ndegũgĩcoka ndũgũkĩmuona wanjũria kĩa kwanja wanjũria atĩa Ici ti thakame. Kwani ndirenda goke. na matata rĩu rũcio rĩ ũmwe witũ rĩ aingĩrio ũguo arabu ekaga atĩrĩrĩ nona matigara andũ erĩ kana ũmwe Ngai nĩ hĩndĩ ndatigarĩte ndĩ iki acokire agĩũka na airĩtu erĩ nendaga atumia Ndarĩ weri we akũingatĩra kĩmĩeri yothe. niĩ ndokĩte kũhũra nguo na ndirĩ ndahũra nguo na ĩmwe gũkũ niĩ ndiĩ gũthiĩ niĩ we werĩ wokĩte gwĩka atĩa muonanĩte nake kũ Niĩ tuonanĩire taũni. Niĩ ndarĩ handũ cyber. Tũgĩtũngana harĩ indo ndendaga kũrutĩrwo hau ũguo. O ũrĩa mũndũ mwarangagia na mũndũ. akwĩrĩire kĩ Niĩ anjĩrire ndĩtũke atĩ nĩ ekũndwara mũrimũ wanjĩrire nĩ ikaraga mũrimũ. Na rĩu tondũ nani nĩ ndĩranengendaga rĩ. Niĩ ngĩũka rĩu nĩgetha anjĩraga nĩ ekũnyonia ũrĩa ngũihũria green card. we werekorire atĩa Twĩre tondũ wana warĩra tũrateithania atĩa. warutirwo kũ niĩ ndatĩthaga tũtegagĩra andũ tumia kũhũra nguo no igua niĩ ũguo nĩguo ndokire kũhũra nguo niĩ ngiri gakĩhũra nguo Ndĩrĩ na ihuria mĩario ĩyo. Nĩ tondũ ndatigĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ahete ihu. Ndakwĩyoraga. Akĩheana na mbia agĩcoka akĩnjĩra nĩ ndakatece counseling. Na nĩkĩ ũtarĩ na ihu we. Ndoka gũkũ rĩ ahutirio Kagure mendaga mahũa ngĩhũtha ona ndionire thakame nĩtikana nginya mwana mĩeri ĩtandatũ thĩ mwana ndagaakaga ona thakaga no hata harĩ kĩndũ ndona no hata harĩ kĩndũ haha ũyũ nĩ mũragani na marĩ Ngai nĩ tũngiuma atĩa gũkũ ndakũnjĩra niĩ ndakua tamaa ya kwenda kũihũria green card kaini ndegũkua tamaa ya gũka kũhũra nguo nĩ ũgĩkuona kuo mothe rĩu nginya kĩheti ta niĩ rĩu nĩ Ngai niĩ kwanza niĩ mũrendwo
Acio ndio ngoma na Ndieti. No nduri tukuma. Eno no ko mukuri yo ndio haha. Wewe ndio ngomeria tatu na ni ndire yago. Kemba kuri no kana ni gathi Ndira kurandi tu ni mahi. Aka mwana twetaga tundu riru nginya yakwa ko ije kira. Gaku kande ke mwiri. Akare tatona tundu. Akikorwo ni akuire koyo na niyo yaga ni awaria. Areta twana tunini. Kanya jike ibeki. Kana enda rwarume arwaniki. Aigo Kagare. Bote atiokaga gutire tangi okaga nona athi akomanda ni ta hitige thiko kuhita Itu kadi kuiguika. Kuiguika. Itu digoreng. Kan yo komuja. Kena senene nawe. Komenya kukundiku. Neo. Neo. Lo dio caboye. Tuagie nake ni nduraga hana igua ni hatire ndauma Ati turaga haha. kuma ndorokire ri urere haha gege ke mundu ni ndiri saitani kana kai huko ndiko wako mareke ndimu kai tuko menye ni kana usiwe mumanye utotokona ruhusiwe no gakuo no kweshegira oguo ndakauma ndukana muona magienda iko andu makiria magibau adire ndebikaga tokite arafu gari yo yatukuite yaguite rinya kindeheri yari nene arafu we ku gari ni drona niku ni ora giumio hade gari kimenya nena Ona kiri ona ni akuire nayo. Ya jiro. Kikari kiro kenga masisho nayo. No rele. Toke katena mukuja tena ndio katino na takuri kakaruka. Kiago kire mudenya. Yo dara yo mudenya. Ni dara yo kiroko no igua. Ni ndie jiga iroki. Ni dara yo. Luna negere ohoro thire tondu ari manye jikarire nekire nduriro ni mwiri no kira kuono. Ni wale naga. Andu mathiaga. Kutani goni. Ndathikire kuhingura ndahingiro itekeria akijandikana hutie ndirangu Kani akoragwo no ndeciragia no ũhingũre ndageria yajani hakukomeno ũkĩokorwo nona ũngĩgeria gwĩka ũndũ haha nona tũrehagĩrwo karĩa tũtugumĩre na tũmĩrĩ ũtukũ no ndagĩtio na mũndũ nginya nĩaraigua guoya ona ũrĩa hana thĩinĩ kaona kĩrangi kĩhana atĩ niĩ ona ndirĩ niĩ baketi ĩyo ndirĩ rangi no rĩrĩ wauga gũkĩte kĩroko niĩ ndarehirwo kĩroko tondũ ndiroganirwo harĩa ndathiaga
haya ndaja guthegera wira wa nguo muno gikogora kwa ini ni ndengirio kiroko we waingiriko kina cia Ndio ukimara mara inyanya na tuwasemanitie nake saidi. hadi maratabira Eti kurangena kivai hivi na turugaira stress ile. bora hizi hizi tangi na mwira soka na pimalita maji atoka na gaunga mwira jiwa ai ndina mundu wina mundu urarutire ku mundu Kagure. reke ngwire tuturatwaragia nake for 3 months Ko online athira amini. arandumagira kinya mbeca nindumire kithitati Kagure urahe uhoro wa mundu mucemanitie online. And you are already in love. Na wewe kwani kuna hapana, kuna tu unakaa already wewe kaida wewe. wile waku ni Hey, bora mkubwa mbaya. Nakuja. manga niyo kuwe kwa ini gai no reka mudukira na nĩ ngugĩte nĩkwaga kuoya Kutiti kutirana na kuira kinya mwana wako ataki wakinya gĩthaka. ui turore tumatamenya tiga utu Ndĩrĩ nĩkĩgoi koma ndĩmoya thithero gwe gũkothi kwa yari ngai nyarĩ Tirarega tutirarega utwiraga thiaga goka na mundu na nima. Ndweterere wone. Aga goka na kemiki. Nĩ gaka. oko mũrie Nĩ gaka. Ĩyo Kutiro kuona kinya mwana wako. Wena mwana waku rĩ? ngai mahĩndĩ ngai Na nĩ gũgũteithia. arabu mũthĩ nĩkĩ tũtaraheo irio Mothe nĩ ndinamenya nĩ. thaa ici akĩrĩ hwainĩ mana Nona ira at least nĩ aragĩtũra Tũrarĩrĩa nĩ thaa tũrakĩrĩaga kenda. no tũrarĩrĩa thaa kenda rĩu akĩrĩ nginya thaa 10. Aca thĩna wakwa nĩ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩũka inbox social media ũcoke ũtuĩke nĩwe ũgũcucĩte ona wewe tondũ ũrĩ oho. njugaga you are my friend ukoragwo na wĩruto ũyũ Kagure mimi nĩ best yako beste na ya ndingĩtĩkĩra gũgũte na niĩ ndirarega nĩ mwendaine no nĩ rĩrĩ tiragũkenera wacha kutumia nakuria atiriri nĩ ũronire nguo ĩrĩa ndĩrekĩrĩte iria ũnjũragia atĩ inia wapi alinitumia na paso haya kutoka Amerika. let me ask you reke ngũrie kĩũria mũndũ ũyũ mũmenyete ihinda rĩigana atĩa 5 months haya mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri ũrĩkũ rĩu rĩ aikaraga Amerika no nĩ wa Kirinya nĩkĩ ekaga America akĩrĩire green card ti ũguo arutaga wĩra ũrĩkũ America hata ujui details nĩ ũĩ details ciake rĩu rĩ akoragwo anjirie nĩ ndagĩtarĩ tu kwanza aranjirie nĩ aroka gũthondekera alikuonyesha evidence ati ni daktari nakuonesha rĩu rĩ ũrĩtinda ũkĩũria mũndũ evidence Hapana. rĩu ni tondũ ndamwendia ũrĩa njĩkaga rĩ niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu Kagure please Wanjĩreke na ngwĩre. na uni get right niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu no rĩrĩ mbere ya ũteng'erete tondũ nĩ ndĩrona rũtarĩ wathiĩ nĩwe wetereire haha rĩ na ndũĩ kuma haha gũgũtwara kũrĩ no wega wambe research Tukubaliana. sasa umjue vizuri tũrathiĩ rĩrĩ ndathiĩ tuokuona kũrĩa araikara Airbnb na ume trust nĩ Airbnb ciroraganĩrwo ũguo andũ marathĩnjĩrwo kũu Kagure ona ta njĩra atĩrĩrĩ kwa nini unitakii mema sikutakii mema niĩ ndĩciragia atĩ we had to get tiga ũrimũ for that Serious? time tiga ũguo nĩ ũndũ we rĩu nĩ ũndũ ũraigua atĩrĩrĩ ũrenda kũ put down tondũ rĩrĩ tondũ ũraigua atĩrĩrĩ nĩ handũ atĩ Wanjĩra nĩ wa Kiambu Wanjĩra nĩ wa Kĩrĩnya Kĩrĩnyaga na nĩ ndagĩtarĩ nĩ na ndagĩtarĩ ndũrĩ na evidence ona ĩmwe ya ũndagĩtarĩ hata picha hebu nionyeshe picha amekutumia thibitarĩ ndarĩ thibitarĩ ĩno nĩyo aranyonirie ĩno nĩyo na nĩ gũtwaragia nake this is anybody anaweza kutumia picha Akili akiwa wa ona huyu. mũndũ angĩkĩhũrĩrwo Hi. sasa babe Nice to meet you. thank you Thank you. he's my babe Is your friend? yes How are you? I'm fine, thank you. Yeah. Hey. You're smart.
Thank you. Tulikuwa tukisata tu kwa simu. Lakini naona kwa smart. Thank you. So sasa nikawasili jana. Nikawasili jana. Si last week. Jana ndio niwasili Nairobi. Okay. So ni wewe tu. Nami niko hapa. Anaitwa Wanja. She's my friend. Your friend? Yes. Anakaa sister. Kwani mnafanana? Okay. So, nice to meet you. We are very good friends. She's more of Nita my sister. Nita your sister. Okay. Kita naandika akio kana. Hata yetu tunaweza tu mpangia vile tutamsaidia kama job. Unajua mambo ni mazuri sana. Kuna industries kama kompyuta sasa ina wafanyikazi. Mimi daktari nasoma kutengeneza huko Kagure family yako nĩyarega kwega ngai family yako nĩyarega mũndũ ũcio Kagure yakĩrega mũndũ ũcio Kagure mũndũ ũcio mathina mwĩtĩkia mama wĩcirie kerĩ mama Kagure please ndũgateng'ere ũcio nĩ ũranjĩra ũmĩte US ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũcio Kagure tondũ ndagĩtarĩ nĩ marĩ tondũ tũkĩrigagwo nĩ kũrora seriously kũria atĩrĩrĩ kaĩ makoragwo marĩ asole sikuwa nafikiria uko hivyo ukwendaga uko na studies ni ucio nĩ wewe in love ucio nĩ wewe in love no reke ngwĩre Kagure ma na niĩ ngũkũhoera Ngai ma how that is. So huyo ni rafiki yangu mmoja ana manage kazi yangu huko. Ananipigia nikamwambia nimelani salama. So sijui kama mkulikuwa mmemalizana tunaweza enda na ama lunch ama it's okay. Niko sawa. Uko kufuta mtu na wewe pamoja. Hapana, maybe next time. Okay, na sasa nunuia hela kidogo. Tukionana Sawa. Thank you. Thank you to meet you. Thank you. So, nani jirani? So mnaimba kijana. Mwathani ndagũthaitha ndũkareke Makagure one please twarana nake ma Mwathani na no ngoka haha gũcokeria Unafanya nini hapa? What is wrong? Nini baby? Nauliza nini? Kaa hapo kwa fuata wengine. Kaa hapo ndani. Hi babe. Babe gani? Kai kwa what has happened? Leta hiyo simu. Kaa hapo. kuona eterera andũ maroka gũkũ magĩthiaga ũyũ ikarĩte mĩeri kutoka Amerika. Ate kuma Amerika wĩna mĩeri ĩtatũ na wiki igĩrĩ mũrangori na mĩeri ĩtatũ twaringa hanyuĩ na tũrorete mĩeri niĩ ndorete wakau ndaiganaga ndarĩ mũno gũkĩra ngwĩre mũndũ ũrĩa ũgũkoywo na ndĩrona hihi ta nĩ ũyũ kana ũyũ mũndũ aingĩ gĩũka nyũmba gaka ndaumaga atigire sport gaka
Ni kinya miguru yakwa ndithie kuria Wekira. Ungite gwika atia? Nimpata kwa mtandao. Nilimuona mtandao-ini. Ego kimweta mbura gukoguruka. Na ndungiona mundu rume guku. Ona we no witaja ngiri mbe. Ni ndokite kugura nguo. Ndira urona imwe. Na niĩ nĩ mũndũ ũrandwaraga kĩrĩa Anyuaga indo ndune. Arabu itira kũu ũkahaha atia nena safi athiaga na ndona nĩ ahinga na gũkwaingĩraga Ngiona kakuna mũrango ũngĩ na amenya ndaringithire mũrango ndahũngĩtwo haro nekena ithuĩ ngoma ici mũke mũgĩrwo no yo atũire gũkũ mĩeri aratũire na ithuĩ tũroka twĩna ĩrĩ ũyũ athiĩte ndokĩra haha tũrehagĩrwo mbaki gũkaga o mũthenya gũkaga mũndũ mũkaigĩrwo mbaketi ya bata tũtangĩgĩũkĩra haha na mbaketi ĩyo kwanja rĩrĩ kona rangi nĩ arangi ũrĩkũ Ona hatirĩ. timbura titirendi Ona irio tũrĩaruta rĩmwe. ũmũthĩ tũrona tũkĩrĩa ngai amenye mũthĩ twatinda tũhũtĩ Mauma. na tũrarĩte oro ira wagũtũkwe ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũracataga nake online aranjĩra like mũkũtumanza kũrĩ tũracataga online yanjĩra nĩ aroka Kenya aya nĩ waonire oka Kenya rĩ aranjĩra atĩ tũkutane rĩurĩ in fact ona my friend tumana my friend yanjĩra atĩrĩrĩ yua friend chakula gani agũkwĩraga atĩa asa mũndũ ũyũ nĩ mũkora mũru mũno anjũria atĩrĩrĩ Ngai anjũria atĩ ũrathi kwa mũndũ ũtoĩ na nĩ atĩrĩrĩ iwarĩ ibatondũka akwas anaheo pia yeah Fred heo pia. wati akithia kanua ya na kiigua nake mũtikanjĩre atĩ gũkũtika ndũkauma Ni ndarĩ na ihu rĩa mĩeri ĩno. ĩtandatũ Abutirwo. akĩganga agambire egũrũkire akiuga ngai kana Ona nginya rĩu Ndarĩ nginya thaka. Gũtirĩ kĩndũ thomire. ndarĩ arabu ndio mkubwa ndio ngoro gũthira ũcio ndũkamuona rĩngĩ niĩ ndakũrũgĩrwo nĩguo ndamenya ngai nĩ hĩndĩ yakwa gũtirĩ gwagoka ĩngĩ wangorio ndĩ handĩ ika ĩ ĩnji atindĩte ndĩ ika niĩ ndigũrĩa twaraga andũ mona ndiakira nĩũ no igua rĩa kaya arabu gũkũ kũngĩiyũrĩte andũ ngomũ matioya hapana ni ile rĩu rĩ sasa ndaga kũmonania rĩ alafu nimwambie asikue ama asiniue mimi hivyo ikifika mtu aende na yake ukahuka ũthiĩ no koguo kana hatina karafi acoka akagona kĩmoko ĩkĩra kĩbangĩ nona gũkũ kũrĩa rĩ kũrĩa nĩ arabu rĩ reke ngũrie ndũraiguire hwaĩ ũgĩcũnwo magũrũ na ndĩranyua atĩrĩ nĩ ndĩrona nginya kĩara gĩakwa nĩ kĩraunirwo rwara niĩ ndĩranjũa nginya kũrĩa aratandĩka
Gahana matata matune marathire ku Kenya kindu kiu kiraconaga ri nikio kira ndaigure tari Kenya au ndaigua guku gutithambagio na gutigia giko unasikia kisilula utasikia kisiluli haya uma okono ume tatiogerie kuringana mana tageria kwanja kuhutia ucio murango masanona tathiku kaima wekirwo gano ori kai tokire kageria i njohega ici asa ti uguo no agendi aya njohega ya kwanirira no ya nyumba kai tutangire magithekania iremi tutihoe nto giki nikigima nikirima kiho kiega ri nduhoe githenge ni njeteire muthenya wakwa wa kuria okinye ni ndikuhoya ringi oete nganogia ngai ngai atakinogaga nako ngai gutiri ni munogu ni aneane ndio riu eri orokite kwanza na mimi ena mimi ndiramenyire na mutikandange mukurio mundigio haha nie ni ndaremire kurika na maigua tondu wariri kweli kai na gwatangi tutumira ndukambona ringi ndugakona ringi guko ndukauma titikauma ungiuma ona ukono aume araumira ku haya uma gai Jesu kai mutiwa kama kuipita manyoka kuipita manyoka tunamwangalia kana mutiwa kadri mtafuta ke wewe kaka ya huko kuhenyoka nyoka hiyo na bayore sira kwa wako itike kwa wako itishia basi tare yako nenyoka tisiki kaje tutiko hata nikiwa kwa ngoro kirukumia kairime okita nikata tirowe kikyo ko ni kiro ni bila wako ni kuti kana kisuyo no da babia ko ndo doka mutio kinya maguru manyu mutio kama ndio sona kwa na tupiruga gatithero na tutwesiria tukabona neranyu ni gatia no colegio mwana nitakuthia ndukarike ona katangire yori mumutho ni gukututiuma ngari yo ndaku no riri kundu guku kuna maundu matari mega wewe tucio ndona kana wewe
Ndonaga riũa. Anerumĩte chwa. Kai. Rĩu ona nĩ gwĩtia kaona titaheagwo irio. Kana arĩaga cia nyoka. Igwai. Mwenga rũgano. Ati kũrĩa itarĩagwo nĩ nyoka. Koguo akuaga iria atwaraga kwĩ icio ingĩ. Nĩ kwendia Ngai. Nĩ kwendia. Atĩ nyoka iria andũ ndororo. Atĩ ta ngoro. Higo. Atĩ kĩomo nĩ gũthikithia. Sikia. Kai niĩ maũndũ mbangi maita marĩa na. Nĩ marekeitu boy. Mwathani tũiguĩre. Atĩrĩrĩ Mwathani. Tũkũhoya. No rĩu rĩ. Kai tamaca. Mwathani twakũhoya. Tondũ no nginya gũkĩoe. Atĩrĩrĩ. Nakiona wĩna kĩrĩa. Ũi, oya tu mandagũte. Ui, oya tu. Mwathani tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani. Ndũrehe tũkĩnyitio na ithuĩ maka. Tũiguĩre tha. Nĩ ũrimũ ũndũ ũrarĩo. Mwathani. Wega na wĩtĩkio hanini. Tũiguĩre tha. Wĩtĩkio wa andũ. Gũkũ waingĩra ndũngiuma hapana kutoka. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Mwathani. Nginya kairĩtu kau karĩa kũu tũiguĩre tha Mwathani. Mwathani tũiguĩre tha Mwathani. Hoya ũndũ wĩna mũtwe mwega. Ũcio waingĩra na kũu ndangiuma. Tũmũtwĩhoere ithuĩ. Onake agĩikarĩte mĩaka ĩndũ ikarĩte. Mũirĩtu ũcio tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Jehova. Ngai tũiguĩre tha. Tuonekanĩre Ngai. Ui Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai. Tũiguĩre tũnino Mwathani. Tũiguĩre Mwathani. Honokia watũhonokia haha. Tũiguĩre Mwathani. Nĩtũgũtũra tũgũcaria tũrĩa. Tũiguĩre. Tũhonokie tũgwagũthaitha. Ikonere. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani. Tũiguĩre tha Jehova. Tũhonokie Mwathani. Tũhonokie Jehova. Oi ndũkareke tũnino Mwathani. Tũiguĩre. Mwathani Jehova. Honokia Yesu. Ngai. Atia. Gũkũ gũtiuma gũkagũra Ngai ndũkandange. Ũmothi. Ati ni risk. Ũthecio sa tigana. Gũkũ gũtiuma no igua. Haya. Hebu jaribu. Hivi hata sitaki kuona. Ngai yole hakiri. Wacha wakizi. Urako ukirihana ni mathire. Haya, igora. Oretetwo nĩ kũrĩo nĩ ũkuno. Mũthĩ mũkũrĩo erĩ. Nĩ gwĩtua magathĩ. Ũkuona ũrĩa ũkuona ĩ. Gũkũ tũtikauma. Wĩtue mũjanja hau na ndũhana. Mboke, nduru gereko. Tuhingore basi. Ngai. Hingora. Wina ngoma we. Hingora.
basi nikihingũre tacoke cabicio hakwa nĩ ũrĩ mũtwe mwega. No, abortige. Nĩnyitaranyita wega kana ũrenda kũnjĩra nĩ gũkuora kuaga. Nĩ mama wewe nĩ mama tutatongelea kwa atĩrĩrĩ. Nini mareke ngwire kirokire ikigira wa mwisori usiwarike sabina kitemura kuri kanda rock and key. Ni ndio kai ndio meki na sasa abortige. Akabona jiriete kwire ngwire. Kumaria mwathiri rũiti ndau mama rũine ndũrathe ngũhoya gĩkare. Matheki. Ni ona ndagĩkena mwathani nĩ thengio nĩ gũcokia mwana wako. Ni kama kuna mambo US. Kuna mwili ndorale babu atele totene gutwaro aga ati heto gwo bakiritu ati arutiro saiba ina kironi ne gote kaire tukarari babu karuga gatiri ni ndokire gwo kwata atose manya nake na stress akimwela tene kumika kanzuri karale ile ndala niyo itanda tu ati kai kanete okutoka hadi na kandirio ko ule ati kemuruke ukyo kirege kimubutia ndawo o kino mwana wanake ukiura nake ngekua ona tamenya kwatiria ate ndabirije ndekiyate mebekiuma ona tamenya kuna kwatiria tondũ aigua igoma koma mwili tukina thĩinĩ mwili tu rĩu abortige ndeto ici ciothe ũranjĩra rĩ mũrekagĩrwo maũndũ maya gwake nyũmba kana nĩ kĩnyũmba gũkũ Kenya kana gũkũ anenera benagia ati mutumia mwana aina yeye ko kayi tukutara tuja atirika karatuja atiriri ati kure utukone turegwire kugoke ajire rumenako karatura katiriri ati kuri manyoka makora na ko kirubuke ati koko kiete ko bewira ati kana na kole ati karata bayando kakatirugira ati siarage nyokira na jeta mundu mama maturu turegwa kikiruma atarabeka ni ara wiki igere abortige aba ujire atiriri Kagure urenda ati
Turario horo wa mundu rume uria uranjiraga haha uria mwendete. Niwe menya ndaingira kungi mutambi. Ninakwirire we thamiri yakwa ni yaregana nake we. Ninakwirire mama panike ngurire. Ni gutire mundu ugatrust oguo. Ni social media. Mundu oke inbox. Atia gukwira Apoti yona. Ona ndikuita direte ithano ri ni umwendire. Ona uri nine ni wa social media. Asiangire nigwa haya mutumia turari nake ri urari mutumia mukuru ri ati we bakamugurire nguru. Ati akamugurire nguru. Ubu ingirire nyumba yori emebyo. Nakariuma. Nabere ati anga barutaga wira uriku. Mutumia kana ati maturaga ko muheago wira. Ndakwira muikaraga o hau gakona-ini. Handu ruthingo-ini mwaikaria flow. Ni mukuria, ni muraheago irio. Manjiraga ati kuri muthenya mahiro no ni tutindare ona ndathithira aruma kitukataga. Ora igwa ngiti. Ni garagu. Nitira. Ubona ni kuna maitho. Riu ri robotige ngikukwika kira gucana turi haha ri amoya ri amutwara na kugara mutwaraga ri athi ari wakamuthinja ka unjirire ati thikiriria ithi turikaraga kirumu uranyita amotiga kira kirani mugori ithi turikaraga kirini kirere kiuki hau ni kete gumu kinene no hari na murango hau aingira mundu ucio akaya rita rimwe ndaraka ya gabere ni wabile mtutudio sana ndiri kuni kuigirira tutweti ni biashara enayo kana ni biashara no ni kumaria kana ni kwendia kana ni kwegarendia kana ni ki undu ngine atirire ikiuma kuri ndigo kana suba ya thakame ikanywa tukirorete kugwara muraga agatoka kanywa thakame cia Nindä kå må renda gå twarwo kwa ngoma. No Kagure ma. Iyo nä lesoni nene må no ara. Ngå mama nä wagä a må twe. Ngå nä wagä a må twe. Gå trust må ndå na ihenya å gå kä å ndutho. Nä kå ndä rauga atä inibati no ona atä rä nini nä twe nä tikire na mahiti. No nä bati må tunia ta å cio erwa atä tå thiä kambure å gå kagure nguo kä må ndä. Nä kuonania kwä na å kora må ingä må no bå rå ri. Haya, yes. Ona må ndå akwä ra å thiä å kamå thambä rie nguo ndå getä kä rä a å guo. Rä u nake wä na ihu nake. Ndå rä u nake akorirwo ena depression. Nä kä rä ria arä na depression nä arakwä ra rä må nyä tu må nini atä macemania nake akĩthiĩ ũguo akĩmũria rĩu nĩkĩ kĩũru akĩmũthiĩ kũrora mũndũ akĩmũkanĩra mũndũ rĩ kadeno rĩ ĩharora mũndũ mathĩna make agatĩka advantage rĩu agakuonithia agũgũteithia na raini ĩyo rĩu mũtumia mũkũrũ onire atĩrĩrĩ ũyũ no ahũre nguo ona thiaga kũhũra nguo akĩmũria no wone mũndũ ũhũraga nguo akĩmwĩra ĩyo nake ũyũ pregnant rĩ akĩona no amwĩke counseling na mwenye tumwaka niwe one ndenda kwithamba tondu riri ona kumira furoini ni ngai watikwiraga ona riko kugikiki muno ni muretha we ati kaire kukara tiri tukakora kumutha ati ibyo na mwaka gukuri ni mwana katamugira rukungu asa musoso na watu kuni nyoka Ngai mwathani. What? Ati tusonaga. Nĩguo ũraria we mũcona nĩ nyoka. Atiriri ona mutumia ũcio aroga atiriri hwaĩ no nĩ araiguire wa gĩcũna cũnoka aurĩa cũna cũnago na ndũrona kĩrĩa kĩragũcũna cũna magũrũ. Kuo nĩkĩo mũtarĩ na ndũroneka wĩna gĩko, ndũroneka wĩ mũhunyũku. Nĩ nyoka. Gũcũnwo nĩ nyoka. Gũcũnwo nĩ nyoka gũthambio nĩ nyoka. Nireke nĩ thiĩ nĩ handũ ingĩthambia. Thiĩ wĩthambe ingĩra bafu na nĩ mũhiũhagĩria irio ici. Nĩgetha ũhote kũrĩa wega. Nĩ no agĩa mũtwe. Na wĩiga mũndũ akĩringaringa ũtekũmũmenya rĩ ndũkahingũre mũrango ndĩrona ta kĩrangora. Rĩu makĩte mũno. Wĩthambe. Thank you mani gucokia mahoya tondu ma ucio mwiritu ni aritite na ndarerekaga
Niĩ no njugire thengio.